thutha wa ciumia igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩacokete bũrũri-inĩ kiumia kĩroko gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ bamĩrĩ yake kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Matiang'i acokete rĩrĩa akoretwo agĩethanwo nake nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI makĩenda kũmũhũnga ũhoro wĩgiĩ riboti cia ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ tarĩki 8 mweri wa ĩrĩ nĩ kwarĩ na maobithaa borithi mekinyĩtie gwake gwĩka mũngũrũrio. Ndeto ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, mũnene wa borithi Japheth Kome na wabici ya ũthuthuria wa ciĩko cia ungumania na ya ũngania wa magoti ĩrĩga gũkana makiuga gũtirĩ maobithaa o mothe matũmĩtwo mũciĩ kwa Matiang'i. Tarĩki 15 mweri mũhĩtũku maobithaa honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩmekinyirie kwa Matiang'i magĩethana na mĩkwa ya CCTV kwenjera ũma wa ndeto ĩyo, kũrĩa thutha wa gũbunja mĩrango kũringana na wakiri wake Danstan Omari macokire gũthiĩ na indo itiganĩte, imwe ciacio arĩ macini cia kompyuta. Thutha wa wabici ya DCI gwathana o rĩngĩ tarĩki 24 mweri mũhĩtũku Matiang'i ekinyie wabici-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩacokire kuga ndangĩhota gwĩkinyia we mwene amu nĩarĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Thutha wake gũcoka bũrũri-inĩ, rĩu maitho mothe marorete kana hihi mũthenya wa rũciũ nĩagekinyia wabici-inĩ cia DCI thutha wa ciumia igĩrĩ magĩethana nake hatarĩ umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.